Maria tukuharirie Inoro hwaine. Ndirarigwo hinya ure uma naguo wathie ku na riria ndiramurorire ndirona mwana wakwe na irima mutwe huikai thirikari tiga kuraga ciana cito ni ithirire tariu ndigukumwacari ngiuka kumurora na ni arathirwo mutwe. Kairetu ka miaka 12 kurathirwa kwao mucii Kiambu hindi ya mirurungano. Two are from Riruta, which as you've seen here is Kangemi. We have one from Kahawa West. We have one from Buruburu. And the fifth one is from Githurai. In Ngong, our team has informed us that there are 3 bodies. Andu a family cia aria marakuire ira kuririra kihoto. Masini iria ciothe cirarĩ gũkũ cia kĩndũ 4.5 million. Ũngĩtara mathabu ma ngari namo nĩ ngari igĩrĩ iracinirwo cioka kĩndũ 6 million. Thirikari ĩtĩkĩre kũrĩ handũ hathara ĩrĩa mathiĩte kuma last year nĩ mathire hathara, mwaka ũyũ tũrathire hathara maita merĩ na nginya ona kwa kũhingũra biacara citũ no hathara. Onjoria gũtara hathara cia mamirioni ma mbeca thutha wa mirurungano ya Sabasaba. Turonire waganu mubange ni thirikari iyo ni mikora irathukaga indo ira na irarehetwo ni thirikari na mungethaniro kuga thirikari niyo irabanga itoi gutharikira biacara ciene. Emwe cia hwaine amukira ngeithi haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Ihinda ringi twacemania ria gukurehera mohoro maria matinda magethanwo namo ni andikitwo a mohoro kuma Ngongo na Ngongo guothe thiini wa bururi witu. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemwaria na njira ya moko ni Liz Wangari. Karibu sana we uri thiini wa Jamhuri ona we wi nja ya Jamhuri tuigue bururi wa tinda atia. Kairetu ka miaka 12 ni kamwe ka andu 6 aria marakuire Kiambu kurumirira mirurungano iria irahanekire ya Sabasaba muthenya wa ira. Bridget Njoki arakorirwo ni rithathi ari kwao mucii na riu ciuria cia uria rithathi irakorire mwana nyumba na kurenga rucio rwake ikiurio indi ikaga anja. Na ta uria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria, family cia andu aria marakuire ni irenda ihoto ciao o umwe wao kioto giake githingatwo. Mutitimurano wa arũrũngani arĩa mararirikanaga muthi wa Sabasaba kaunti-inĩ ya Kiambu utigĩte andũ 6 makuĩte kumana na kũhũrwo rithathi nĩ borithi. Ũmwe wa aya arĩ kairetu ka mĩaka 12 Bridget Njoki ũrĩa ũrakorirwo nĩ rithathi arĩ kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ndumberi. Ciragia nĩ kĩndũ hihi gĩatathũka ta thitima ũguo ya mutema na rĩrĩa ndĩrathire kũmũnyita guoko ndore thakame ĩyo ĩ moko yaumako niguo ndironire mwana wakwa ni erereka thĩ ni agwa na ndirarigwo hinya ure uma naguo wathie ku na riria ndiramurorire ndirona mwana wakwe na irima mutwe huikai. Angĩ 5 nĩ mwanake ũmwe kuma Gĩtarũ ũrĩa ũrarathirwo na arakua akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe Kabete na ũngĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thĩndĩgua. Yesterday we received 2 gunshot wound patients or rather casualties. One succumbed. His name is Fantas Kamau, age 32 years. And behind me is Calvin, an 18-year-old student who was shot on his leg and whom he's been attended to. Dennis Mutuma Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma Ndumberi arakorirwo arĩkia wĩra wake na kumĩra kwĩrorera arĩa mararũrũnganaga hakuhĩ na kwao
ararathwo. Kuwa tu ameketi kwa nyumba, just kusimama tu kuziangalilia hivyo mtoto wangu anashutiwa. Nao maserikali wanaenda tu wanaenda tu hivi hata waangalie kwenye wanashuti. Just kuua juu hawana huruma. Wakumbuke ni wazazi. Laban Kamau wa miaka 24 uria nake thutha wa kurikia kuhura nguo ciake tauni-ini ya Kiambu araumerire onake kwirorera njikanirio ya mahiga na ndogo ya guita maithori gatagati ka obitha a borithi na nyanake atekumenya nirio riake ria muico gucoka nyumba yao ari muoyo. Kirori kiroima na guku ona timita nyingi ararathwo ni ona ndinagitikia tondu ni haha na haha bara i haha na ndarare murorongano-ini ningera thirikari tiga kuraga ciana cito ni ithirire tariu ndigukumwacari ngiuka kumurora na ni arathirwo mutwe. Mirorongano-ini ino itigite murutwo umwe Kevin Muiruri wa cukuru wa Shura Kabete akihonia nguraro cia kurathwo na rithathi ndirira arutwo muthirimo-ini wake riria onake araumirite kwenjwo mehaririria-ini ma gukaroka cukuru thutha wa murorongano uria uratumite cukuru gutiririo riu agithie na mbere kwamukira urigitani thibitari-ini imwe Kabete. Venye nilinama walianza kukuja nikasimama. Sasa kwenda kutoroka nikasikia nimegongwa mguu na kitu sikujua ni nini, but venye niliangalia mguu nikaona shimo na damu inatoka. Nikajua hiyo ni bullet. Sasa aliniambia hiyo bullet ilikuwa imeingia sana, angeweza kuitoa. Riu atongoria guku marenda family ici kunyitirirwo mihango-ini ya kuhurukia endo ao na oho uthuthuria wekwo ni ruhonge rungi rugeni thengia ya IPOA niguo kihoto kia aria othe makuite na makagurara kumana na mirurungano ino maheo kihoto kiao. Tondu ri thirikari ni gukorogyaria na anene a bururi niguo tuone uria tungihota kunyitirira family ino na njira ciothe cingĩhotekana. Kurathwo na gukua kwa aya kuma tauni ya Kiambu gugituma muingi wa itura ria Ndumberi kururungana nginyagia ceceni-ini ya borithi Ndumberi niguo guthing'iriria borithi gutacokia makinya ma naihenya kuri obitha aria mangikorwo marahuthirire mucinga wao gututhukia njirungi hatari kihariro. Unginjira ati nie thie ngetwirie uria ndiraruta wira wakwa no mwaka gwetho mundu uri kuhota wika atia ukuhota kundwiria ndikuona solution iyo ikiuma haha loko uguo tureciria handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Namba ya andu aria makuite mirurungano-ini ya Jumatatu ya kuririkana muthi wa Sabasaba ni thiete na mbere kuongerereka gukinyiria riu namba ya aria twamukirite ndumiriri cia gukua kwao igikinya andu 27 aria ni akuma miena itiganite ya bururi. Kuringana na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu miri 5 niyo igitwo nyumba-ini ya kwiga miri ya City kaunti-ini ya Nairobi na miri iyo yothe ni ya arume aria marerikana maratwarirwo nyumba-ini iyo mari na nguraro cia rithathi. Riboti iria tuhotete kungania yonanitie ati andu 6 hamwe nao mwana wa ukuru wa miaka 12 niyo marakuire Kiambu, andu ana marakua kaunti-ini ya Murang'a, 3 marakua mwena wa Ngong'u, Kiserian na Naivasha, guku nakuo Juja, Thika, Gitengera, Kirugoya na Embu gugikua mundu umwe na gukinya namba ya aria makuite ikarugamira andu 27. 2 are from Riruta, which as you've seen here is Kangemi. We have 1 from Kahawa West. We have 1 from Buruburu. And the 5th one is from Githurai. In Ngong, our team has informed us that there are 3 bodies, but there are also persons who are critically injured who are at that hospital. And for us, the excessive force that was used by the police yesterday have everything to do with the utterances of the Cabinet Secretary for Interior, Murkomen, last week. And we are saying that as a country, the solution can never be violence. Police are using
force excessively in this country. We all saw yesterday Subarus moving around with heavily armed officers, and that could mean only one thing, that they were out there to eliminate Kenyans. And we have seen videos, we have seen pictures of what they were doing. Murorongano wa muthenya wa ira uracungiririe hathara kuri onjoria tauni-ini ya Kangema, Murang'a, hamwe na ikuũ cia andũ erĩ arĩa marahurirwo rithathi nĩ maabitha a borithi, gũkĩrĩkana marendaga gũcina ceceni ya borithi ya Kangema. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, batoni ya arũrũngani aya arĩa kũrerĩkana nĩ akũrehwo no maracũngĩrĩria wanangĩki thoko-inĩ ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari ya Gakĩra. O ta tauni iria ingĩ, tauni ya Kangema na Gakĩra itinerica mĩrũrũngano, no gũkũ ĩrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 1:30 cia ũtukũ, ũndũ ũrĩa aikari na onjoria matarerĩgĩrĩire. Na ta mũhũri wa biacara nĩ affectirwo tondũ usually ndirĩ ndahinga wĩra thinacara, marambĩrĩria kĩndũ 6:30, no maandamano marambĩrĩria kĩndũ ta thaa 1:30. Na niĩ kũringana na watho, tondũ hihi nĩ ngĩũĩ watho, njũĩ demonstrations, the peaceful demonstrations, yagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria thaa 2 ĩkinya thaa 11. Icera-inĩ ritũ tauni ici cierĩ tũracemania na arĩa mareyoneire maya makĩhanĩka, makiuga arĩa othe maratabanagia mĩrũrũngano gũkũ nĩ andũ ageni. Nĩ andũ tũtoĩ, mararekia kinya mataĩri harĩa rũgongo, na marenda gwakia mwaki magirio maracokire maroka na boci nene marakia. Rĩu andũ raia nĩ rorire, rĩu niĩ gakaria gakwa ndĩratigwo gũkũ, ndona andũ a thoko nao nĩ mambĩrĩria kũra, rĩu ithuothe tũrahana ta twaharagana. Na kuona onjoria nĩ marahotire kũgitĩra biacara ciao itikanangwo, arũrũngani aya marathũkangirie indo cia thoko ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene taũni-inĩ ya Gakĩra. Thutha-inĩ nĩguo marageririe gũthiĩ gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Kangema kũrĩa marendaga kũmĩcina, haha maabitha borithi makĩhũra andũ erĩ rithathi na kũmoraga hau hau. Ũrĩa ingĩenda kũhoya andũ a Kangema na ndĩmere, wa Kangema nyambe ndĩmere, Kangema kwĩna thayũ na andũ a Kangema nĩ endi thayũ, na harĩa tũkinyĩte na nginya demonstration iria ciothe cianekwo kuma tene, Kangema gũtirĩ gwakorwo na violence. No andũ acio mararĩhirwo nĩ maramenyeka, mwanake ũmwe ena biacara harĩa Kanorero nĩ aramenyeka, nĩ aramobilize andũ acio na aramarehe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, akiuga amwe ya andũ arĩa marabangaga mĩrũrũngano ĩyo nĩ maramenyeka na kũria borithi maikio ngono. Intention irarĩ gũthũkia biacara cia andũ a Kangema na makĩria gũthũkia ũhoro wĩgiĩ thoko teno na gũcina infrastructure cia andũ a Kangema makĩria ta wabici citũ na wabici cia borithi. Maya mokĩte rĩrĩ nake mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũrahũrirwo rithathi taũni-inĩ ya Kabati akuire thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 akĩamũkĩra ũrigitani. Nĩ tũiguĩte kĩeha kĩnene mũno, ona tũgakĩigua kũrĩ andũ matete mĩoyo na tũkona atĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wagĩrĩire, tondũ mũndũ atangĩrarĩ rĩngĩ handũ-inĩ hau rĩngĩ ona ndangĩrakorirwo nĩ mũtino ũcio. Ũguo nĩ tũraigua twĩna kĩeha na tũkoria andũ othe arĩa bodaboda gũkũ Kangema ona Gakĩra manyitanĩre magerie kũiga thayũ nĩguo Kangema itũ ĩkorwo ĩrĩ njega, ona tũikarage twĩna thayũ ta ciana cia nyina ũmwe, nĩguo rĩrĩa gwoka maũndũ ta mau tũkamenya andũ arĩa makina arĩa mokĩte ona arĩa magĩkorwo magĩcogera maũndũ macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Gũkinyĩria rĩu andũ erĩ nĩo makuĩte kumana na nguraro cia rithathi mwena wa Naivasha, hamwe nao mũrutwo wa college arĩa mareremirwo gwĩtiria marũrũ ma rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ũthũkangia mũnene wa indo nĩ ũronekanire taũni-inĩ ya Naivasha, o nginyagia posti ya borithi ya Viwandani ĩracinwo na gũthũkangio. Ani Ngĩgĩ wa Nyamũ nĩo tũtũmagĩra mohoro kuma Naivasha. Ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ cia anake erĩ arĩa makuĩte kumana na nguraro cia rithathi, na gũkũ mokĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya ikuũ icio kũrĩ borithi. Bamĩrĩ ya mbere nĩ ya Peter Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ũrĩa ũrarathĩirwo mwena wa reri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Nyina Rahabu Wambui ũrĩa ũrokete borithi ya Naivasha kuma itũra rĩa Naroko kũrĩa ikaraga
akihoteka kumana na riboti ino na arehetwo ni mamawe wa mwanake uyu John Wachira. Nilipigiwa simu usiku nikaambiwa mtoto ati kuna mtoto ako hosi. Sasa kuja asubuhi ndio tumepata mtoto amepasi. Wao vijana wenye walikuwa nao wanasema ni risasi ilimpiga. Araumete kihoto tondu ni kuo maikaraga. Arathie nginya thoko kuria thoko thiini akiuma thoko thiini agicoka kihoto niguo arahurirwo rithathi haha reri. Peter Njenga wa ukuru wa miaka 23 na uria ni ithe wa ciana 2, mamawe James Bogwa arauga arakuirio tuku wa muthi wa mirurungano na akiagitariria uria maramukirire riboti ya kurathwo gwake akirikana ararathirwo ari gatagati ka rurungani mwena wa Buffalo Mall. Tugukite kurora muro wa maitu kundu guku Naivasha turahurirwo thimu ni mutumia wake ira hwaini ndaronekana na ndanacoka mucii. Ugo tondu turiguite ni kuri andu marathwo Naivasha tuiga tuke nigetha turore kana arari umwe wacio. Tuoka twathie thibitari tutinamuona, twathie moshari nikuo twamukora ahuritwo rithathi ya nda. Andu 20 nio maragiire na nguraro ngurani cia magwa kuguthwo o undu umwe na rithathi gatagati ka warurungania 8 ario marari na nguraro cia rithathi na maofitha na borithi makigurara kumana na nguraro cia nditimurano. Kuringana na OCPD wa Naivasha Anthony Keter, andu 67 nio maikitio ngono kumana na uthukangio uria urahanikire kuria post ya borithi viwandani iracinirwo na guthukangio na nduka ya wonjoria wa indo cia nyumba ya Smart Home ikiforwo indo ciothe, nyumba ya ATM ya bengi ya Cooperative igithukangio, undu umwe na nduka cia thimu kuiywo na guthukangio. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu. Itora-ini ria Kajie, kaunti ya Kirinyaga, mwanake wa ukuru wa miaka 21 niwe urakuire kumana na nguraro iria aratungirio na njira ya kuhurwo rithathi ni maabitha a borithi. Family yake ni roria kihoto giake githingatwo ta uria Boni Wathuku aratariria. Family ya Peter Macharia wa miaka 21 na uria urakuire kumana na kurathwo ni maabitha a borithi mwena wa Kagumo na gukua mayuirwo ni ruo rwa ngoro ni kurwo ni mwendwa wao. Macharia erikanite ati ndarari mururungano-ini urira mutino uyu urahanikire, family na atongoria magitetia maabitha a borithi ni kwaga kihariro. Macharia agikwa ni arugire arathwo ni mutumia wa police station ya Kiruguya ni areyaririe tonda ndamukora gukwa gikiro mai tutinacoka kwaria nake ringi no ni areyarire mbere ya thiete ni areyarire aruga ni mutumia wa mucuti na ndirathira ndirona bari aracutiro ndirori turikarire thi turero tweterere nigetha eke ati riu nino njugire kiboto kia mwana akwa kirumire tondu wenda rari mirurungano-ini ona ndari akorwo akithimirurungano-ini. Aciari ake makiuga ati Macharia raumite muciini mathaini ma thaa 9 cia hwaini na arathiaga tauni-ini ya Kagumo riria giko giki kirahanikire. Mwana akwa ndarari maandamano tondu na muciarumire veriritie ni thaa 9 na nuthu arumire na koguo ndarari cuhuri-ini cia mugomo. No ni uria athiaga mundu athiaga rithathi gakihitia gakora mundu kuria ari tondu takwari maandamano ndwengera thiite kiroko marambana marumite mucii rucini uthi kwandamana. Maugite ati ni matigitwo na murigo munene wa ngoro na meciria kuona ati Macharia arari mundu mwihorereru na mwikeneri guku makiuria thirikari etikire gukorwo na wigiririki. Andu a family maugite ati family nyingi guku bururi-ini ni irorwo ni ciana ciao moko-ini ma borithi makiuga ati ni undu uthiete na mbere na gutherema guothe bururi-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Onjoria muciini munene wa Nairobi ni marahinyiriria thirikari gukinyirana na meito iria koretwo ikihithukira na kwananga biashara hindi iria kuri na mirurungano. Onjoria aya aria gicunji kinene maronekanire maumirite kurangira biashara ciao muthenya wa Sabasaba marauga ni makinyite muico ni undu wa hathara iria mathiete ica ikuhi. Na ta uria Wangui wa Mwangi aratariria riboti-ini ino, makaya maya mokite riri onjoria makiria itura-ini ria Shauri Moyo matigitwo na kigiriko kia matuka mao kuiywo na indo ciao igacinwo.
Kurigania na kiharo gya Kamukunji itũra-inĩ rĩa Shauri Moyo, Jamreki Njogu nĩ ũmwe wa onjoria arĩa matigĩtwo na ruo rwa gũcinĩrwo ngari na biacara kũborwo nĩ mĩitũ mũthenya wa Sabasaba na kũmatigana hathara ya mamirioni ma mbeca. Kwaria mabiacara yarĩ gũkũ ngĩka na macini iria ciothe cirarĩ gũkũ cia kĩndũ 4.5 million. Ũngĩtara mathabu ma ngari namo nĩ ngari igĩrĩ iracinirwo cioka kĩndũ 6 million. So niĩ ndigĩtwo ũguo ndirĩ mbere kana thutha. Jamlek na arĩa marigainie mareyongerera ithabu-inĩ rĩa onjoria ehang'ĩri arĩa thithino yao ya mĩaka mĩingĩ ĩthireire thĩ kumana na ciĩko cia ica ikuhĩ cia maitũ kwĩgangara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na mathandũkũ ma thukuru ma nguo manene na mabati ma gũthondeka na gũtirĩ kĩndũ kĩratigarire kinya tools. Alafu nĩ ũndũ ingiuga tondũ nĩ hathara ĩrĩa ndĩrathire nĩ hathara nene mũno. Tũiyĩtwo gũkũ nĩ mĩkora kuma ira bara ĩranjĩrĩirie thaa 2 ĩrarĩkaga thaa hakuhĩ thaa 1 matuka maboretwo ngari igacinwo tũkoria atĩrĩrĩ kwĩna thirikari gũkũ. Nĩ ciĩko ngwatanĩro ya onjoria Nairobi makũmithĩtie na njĩra nene makĩenda thirikari gũkinyĩrana na arĩa matabanĩtie wĩkinaĩ wa kũhithũkĩra biacara ciene. Kũrĩ andũ marathũkangia masupermarket na mabiacara marĩa manene. Kwĩna andũ aingĩ aitũ mandĩkĩtwo mawĩra kũndũ kũu na nĩ marategemera kwandĩkwo biacara-inĩ icio nĩgetha mahote gũteithia bamĩrĩ ciao. Na ithuĩ tũkĩruta biacara citũ nini, kwĩ andũ magakoba marũni, kwĩ andũ mahetwo biacara nĩ Sairok. Rĩrĩa agency magũthiĩ maandamano nĩ tũrona kwĩna mĩkora, kwĩna ici na andũ marenda gũthũkangia indo iria andũ mathũkũmĩte kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Kĩrĩa tuonaga tondũ tuonaga mbeca cia o mũthenya nĩ tũrakora atĩ nginya andũ aitũ nĩ marakorwo makiumĩra mũno makaga nginya kĩndũ mangĩhota gũikia mũhuko kana kĩndũ mangĩrĩa nĩ tondũ matirahota kũruta mawĩra mao hingo na mabatiĩ kũruta mawĩra mao. Ona mũndũ ũrĩa ũtarĩ na biacara amenye ihinda rĩrĩ nyũmba gwake agĩrĩirwo okorwo nĩ mũrĩhi wa igoti agĩrĩirwo gũkorwo akĩrangĩrwo. Hathara ĩrĩa yonekete Nairobi ĩhutĩtie kanini na kanene kaihuanaga icukũrũ na nĩkĩo onjoria na mũgambo ũmwe marendekithia thirikari ĩthikĩrĩrie mateta ma mũingĩ na gwetha kĩhonia. Thirikari nĩ tũkoretwo tũkĩmĩũria ĩtĩkĩre kũrora na ritho rĩa tha ahũri a biacara itũ arĩa mathire hathara nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ andũ aingĩ nĩ arĩmi anini na matirĩ na ũtũũro wa rũciũ rwao. Kũringana na rũhonge rwa ndari, Nairobi gũthondekagwo gatagatĩ ga ciringi bilioni 20 na 40 oro mũthenya, na ũngĩongerera hathara ya wanangi na ũthũkangia wa biacara, maya nĩmo maũndũ marĩa onjoria kaunti-inĩ ya Nairobi marauga ciigana nĩ ciigana ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Mwĩroreri njetĩkĩria twambe tũikĩrie nĩ twakũrehera ndeto nyingĩ mũno cirĩ na kĩeha kĩingĩ na maithori. Ndũgathiĩ haraihu, studio tũrĩ o gũkũ na Liza Wangari. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muri wega, nĩgĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirire ni kingi cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing.
Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarire murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate Nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumerie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Memes thĩinĩ wa bũrũri ngwĩciria nĩthuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthondeka memes. Ũthĩra ũgĩ ũtigĩrĩre nĩ positive criticism na no ũhote gũprove. Mũtumia akarĩka thaa ici nĩ mũgũrũkie mũkũhotana. Ngai. Tukiothe no thirone na cai na gĩkĩra Ngai. Tondu nĩ twacokereria tuthi na mbere na mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngwatanĩro ya tungati a arwaru nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ thirikari maga kũheagwo ũgitĩri matireheanaga motungata mao thibitarĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maugĩte ũũ thutha wa thibitarĩ wa kaunti mwena wa Gĩtengera gũtharĩkĩrwo nĩ arũrũngani kũrĩ mũthenya wa ira thutha wa ũmwe wao gũkua o rĩrĩ akinyio thibitarĩ-inĩ ũcio. Njengawa wa Mbũi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Ũũ nĩguo kũrahanaga thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Kitengela. Amwe magĩakia nginya mwaki makĩenda gũkũmundia matekũmakio nĩ arwaru arĩa me thĩinĩ. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte ngwatanĩro ya tungati arwaru makiuga rĩngĩ matikaheana motungata mao kũrĩa kwĩhagĩrĩra mĩrũrũngano angĩkorwo matikaheo ũgitĩri. Hatuko timamu kuendelea kupeana huduma ya afya katika masuala ambayo ya migogoro ambayo inaendelea. Basi hiyo ndio matamshi yetu kwamba iwapo kutakuwepo na mgomo tena ambaye unaumiza watu wetu, hatutatoa huduma za afya katika sehemu zinazoathirika. And you can say that now health workers that we are having here who were attacked yesterday, a good number of them are still traumatized. But even thank God that they were able to take off. Some even had to camouflage as patients. Some had to hide. This same hospital you are attacking, your family members, your mother, your father, brothers, sisters, children, when their lives are in balance, when they are sick, this is the same hospital you will want to take your people. Moretie thirikari o ta ũrĩa ĩraheanaga ũgitĩri kũrĩ ahũri biacara na mĩena ĩtiganĩte onao matigatigagwo thutha kuona ta thibitarĩ ũyũ tiria mbere gĩko kĩu kũhanĩka. It is ironical that the first person who broke windows in this hospital got deep cut wounds and he had to be rushed to the theater to be assisted. As he was bleeding, my members, who are medical laboratory officers, were cross-matching blood for him because he had bled so much and he had to be transfused. As they were doing that, the goons attacked the lab first.
There's a broken window there. O maugite gutire mwahu ona uriku mararumirira kiuteti o nĩ gũteithia mateithagia arĩa magurara gũtekũmakania nĩ arũrũngani kana maabitha borithi na magĩka maya mothe makoragwo maigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ mahonokie mĩoyo. Viva health workers, viva! Viva! Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Abunge arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ makomithĩtie njũragano iria cireyumĩria mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba hamwe na ũthũkangia wa indo. Abunge ya marauga thirikari nĩyo ĩracokanĩrĩria ikundi cia nyanake iria irananga biacara na kũrehe wagagu matũra-inĩ na itanya rĩa gwĩkĩra guoya aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Atongoria aya nĩ morĩtie igoti rĩa kĩmabũrũri rĩthuthurie President William Ruto na kũria mabũrũri matiganĩte mamwĩkĩrĩre mĩhĩnga nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Makiria ya abunge 10 kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya hamwe na atongoria angĩ nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia njũragano na wanangi wa indo mĩrũrũngano-inĩ ya kĩririkano gĩa Sabasaba makiuga imaramari iria iratabaniria wĩkinaĩ ũyũ irarĩ na ndathimi cia thirikari o kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria wa bũrũri na maratwaragwo kũndũ kũrĩa mataramenyeka. Akorwo nĩ andũ arĩa matwarwo kũrĩa Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya gĩkundi kĩu gĩatwarwo kũu. Arĩa matwarirwo kũrĩa Murang'a matiramenyagwo nĩ andũ a kũu Murang'a, ona arĩa maratwarirwo Murang'a Mwea matiramenyekaga. Turonire waganu mũbange nĩ thirikari ta gwitũ Naivasha kwarehirwo mĩkora na bathi ya NYS ĩkerekio handũ hetagwo Karagita. Maratindire kũu makĩrimũtha. Iyo nĩ mĩkora ĩrathũkagia indo ira na ĩrarehetwo nĩ thirikari. Na turauga ũguo tondũ koti thirikari ta rĩu harĩa Kabati supermarket ya county ĩrabunjirwo na thigari gũtirĩ ũndũ marekire. Na kwoguo thigari nĩ moĩ na anake acio marekagwo matiũĩkaine. Atongoria aya moigĩte gũtirĩ ũndũ ta nganja ũthũkangia ũrĩa ũronekire makĩria kaunti-inĩ cia Mount Kenya kũrarĩ na guoko gwa thirikari thĩinĩ waguo. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Murkomen arĩ kũrĩa bũrũri, MP wa kũu nĩaugire atĩ nĩ gũkacinwo supermarket kũrĩa Meru. Na nderirwo andĩke statement nĩ mũndũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe oririo. Na thutha-inĩ tũracoka tũrona Maguna supermarket ĩgĩcinwo kũrĩa Meru. Tukoria atĩrĩrĩ, amenyete nakĩ atĩ nĩ gũgacinwo. Atongoria marauga nĩ makunyeirwo nĩ maabitha amwe a borithi atĩ marathĩtwo matigaikie ngono imaramari nĩguo thutha ũcio andũ matarĩ na ũcuke maigĩrĩrwo igenyo cia ũthũkangia. Notably, this morning, several innocent Gen Zs who did not perpetrate any destruction are being arraigned in different courts in a bid to suppress their rights under Article 37 of the Constitution. Atongoria aya nĩ makararĩtie namba ya ikuũ iria irarekereirio nĩ thirikari makienda namba njitheranu ya arĩa othe maroragirwo nĩ rithathi cia borithi. Na turoria thirikari ĩtige gũtũragĩra ciana citũ tondũ maũndũ marĩa andũ aya maranegena makiugaga nĩ maũndũ marĩa aciari ao matangĩhota kumĩra bara kuga, no bũrũri ũyũ ti atĩ nĩ kĩrĩma kĩreganĩte na maũndũ marĩa mekuo, nĩ bũrũri mũgima na mageria gũtangĩti Mount Kenya atĩ monani ũndũ wĩ Mount Kenya. Gũtirĩ mũkenya ũtarona na gũtirĩ mũndũ mũkĩgu ũtarona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ o ĩyo mathingĩrĩirie thirikari ĩrĩ na mũcoro wa kũharagania mĩtũrĩre ya aikari ya Mount Kenya kĩwonjoria hamwe na itarũ ingĩ iria itaranyita mbaru ũtongoria wa President Ruto. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa Agĩkũyũ atĩ rĩu nĩ makwehereire. Rĩu nĩ tũrona kũrĩa mbara yake erekeirie Rigiji tondũ nĩ arenda kũmũnyita na nĩ arigĩtwo nĩ ũrĩa kũmũnyita. Ĩno mbara yothe yerekeirio Rigathĩ wa Gachagua. Rais hutasimamisha wajumbe kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanafanyika Kenya. You will not silence us by either arresting or by doing anything that you want to do in this country. We will talk about the issues that are affecting the country day and night, if you like it or don't like it. Gũkĩrĩ ũguo marenda igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC kũrĩa President Ruto akinyĩtio thutha wa ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 rĩmwambĩkĩre ũthuthuria nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ na atacokirio makinya nĩ mabũrũri matiganĩte. Pia tunasema ni wakati sasa ICC ichukue hatua, kwa sababu vile ambavyo Kenya inaendeshwa sasa hivi
tutajikuta kwa shida kubwa kuliko vile inaonekana ilivyo. Thengia wa atongoria aya kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũria igoti rĩa kĩmabũrũri rĩambĩke ũthuthuria wa wagarari wa ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ mathing'ĩrĩirie rũrĩrĩ rũmwe nĩruo rũrambithio nĩ thirikari na itanya nĩ gũkiria ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua kuona ona thengia wa kũhagũrwo njata yake ya kĩũteti thiĩte na mbere na kwambatĩra makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Andũ ana kuma taũni-inĩ cia Ngong'u, Kiserian na Ebulbul Kajiado ya rũgongo nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra kũhũrwo rithathi mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa Sabasaba. Harĩ andũ acio erĩ mararathirwo marĩ taũni ya Ngong'u, ũmwe arĩ Ebulbul na ũcio ũngĩ arĩ taũni-inĩ ya Kiserian. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ndeto icio makĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Ngong'u nĩkuo bamĩrĩ cia arĩa ciana ciao iratũngirio mũtino ũyũ megwĩkinyĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ, amwe ao gwĩkĩra ũira na arĩa angĩ makĩrũmĩrĩra riboti cia ikuũ ciao. Yule kijana alipigwa risasi hapo Bulbul, ni kijana wangu mkubwa anaitwa Paul Mburu. Sasa vile nilisikia hiyo mambo ilinihuzunisha sana na nikashangaa juu hakuwa kwa maandamano. Hata venye alipigwa hiyo risasi pande ya nyuma, mimi nilijua tu, hata watu wameniambia hata hakuwa, alikuwa anapita pita tu. Niliruka juu ya gate, nikashuka chini, nikifika chini tuliona tungali twingine sijui tunaitwa Sparrow ama ni gani, wamevaa uniform nyingine, hao si wa huku. Wakakuja wakatuambia mnafanya nini hapa, wakashika vijana wenye walikuwa hapo hivyo, wakasema sisi mkubwa hatuna shida, sisi ni wenyeji wa hapa. Watu wa soko wasema hawa ni wetu, achana na hawa ni wetu, wakaokotwa wote, wakipikwa makofi, wakapelekwa kaambiwa okote mataya. Marĩ na kĩgirĩko matarĩirie ũrĩa marakinyĩirwo nĩ riboti ya ciana ciao, ndeto ĩrĩa nginyagia rĩu marona tarĩ iroto. Na si alipitia hii njia hili, sasa alipitia njia mzuri badala ya kupitia ile sasa choro. Sasa ndio aliadiriwa zitasi pale na mtu alikuwa juu ya ngorofa sniper. Hapo ndio alichukuliwa risasi ya shingo. Ndugu yake naye alikuwa amepanda mahali akamuokota. Arĩa nao mararĩ taũni-inĩ ya Ngong'u matucoreire mbica ya ũrĩa ira taũni ĩno ĩratindire. Jana tuliona kama movie, tulikuwa huko ndani tukaambiwa gunzi zinakuja. Ni kweli kuangalia pale PCA kulikuwa na moto ilikuwa. Tukarudi dakika moja masoko ikafungwa. Na saa zile ilifungwa watu wako wanaweza kutoka. Tukaanza kusikia mabunduki nje na ndani, ndio nikatafuta mtoto wangu nijue vile nitampeleka nyumbani. Kulikuwa kubaya sana. Taũni-inĩ ya Kiserian nakuo mũrũrũngano ũrehĩrĩirie kĩroko, ĩndĩ thutha wa maobitha arĩa mararĩ na ngari mũthemba wa Subaru kũhetũkĩra ho kũrahorera hanini, thutha ũcio kũrehĩrĩria makĩria. Nĩnjũĩ Ngai ũrĩa ũrahete mwana ũcio mĩaka 24 nĩnjũĩ nĩekũmũrĩhĩria, na nĩnjũĩ Ngai ndiekũhe kĩhoto kĩa mwana wakwa. Mwana wakwa ndararĩ na ũru na mũndũ, mwana wakwa ndangĩra gũcokeirie, na nĩ mwana ũrarĩ mũgĩ, ũrarutagĩra wĩra na moko make. Itũra-inĩ rĩa Kamũrang'a tũracera mũciĩ-inĩ kwa Jennifer Wangui, ũrĩa mwanake wake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 ararathirwo thaa 3:30 cia ũtukũ na gũkua, kũrĩa orĩtie kĩhoto kĩa mwana wake gĩkinyĩrwo. No agoka ni andũ manusi wakwa rĩu ni no nguire kama mangĩranjũragire hata tafadhali wangeniwa mimi nimewalea, na huyu amebaki watamlea, huyu msichana amebaki watamlea, tutawaambia wakae naye wamlee. Mimi sasa nimemaliza. Sasa mtoto wa miaka 17 wamemuuliza nini? Sio mrorogano alikuwa. Ana aya nĩo Paul Mburu wa mĩaka 24, Moses Tobiko wa mĩaka 19, Joseph Kagiri wa mĩaka 24 na Jeremia Oscar wa mĩaka 24 nĩ gatagatĩ-inĩ ka ayuthi arĩa makuĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Mothe kenda wa 10 bamĩrĩ ici igĩtigwo igĩcaria kĩhoto kĩao, na rĩu magĩthingata maabitha borithi oro ũndũ ũmwe na thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, Getika Wacuka wa Kĩarie. Thengio mũno Wacuka wa Kĩarie, riboti yaku hetũhe ihomoka rĩa kerĩ rĩa mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ, ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri.
Matters Health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. na koguo no nginya ithuere tutigane ithuere u tugakua tutare hamwe. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Ateng'eri a Kenya Beatrice Chebet na Faith Kipyegon ni macokereria goko bururi-ini thutha wa kunyita itemi mahenya-ini ma Classic Diamond League mwena wa Eugene na kugia na irio cia hamwe na Minister wa mathako Salim Mvurya. Kurigana na Mvurya uria ugathiriria ateng'eri aya na njira nene, augite thirikari no iguthie na mbere na kunyitirira mathako matiganite gutigirira mugambo wa Kenya no uraigue kanja wa bururi. Mahenya maya ma Diamond maria mahanekire muthia-ini wa kiumia, Beatrice Chebet ahotire ihenya ria mita 5,000 akiandikithia rekodi njeru ya ndagika 13 na sekondi 56 goko Faith Kipyegon akihuthira ihinda riega ria ndagika 3 na sekondi 48 kuhota ihenya ria mita 1,500. Eri aya ni matugitwo na kimanjika gia ciringi milioni 5 o mundu. To reaffirm the government of Kenya's commitment to supporting your continued success. We are working tirelessly to ensure that you receive adequate financial support to facilitate training and international competition, access to world-class facilities and equipment, as well as structured psychological and wellness support. We were not expecting that when we get back home we will have celebration like this. This is just a surprise for us. I want to appreciate every athlete wenye tulienda wote, every competitor wenye tulikimbia wote. Without them, atunge perform venye tumeperform. So we really appreciate each and every one of you. In one night,
Kenya broke 2 world records, something that has never happened before. And we are very, very proud of these athletes of ours. Beteka cia gikombe gia Kenya Cup mufira wa volleyball nĩcitanyĩtwo kũingĩra ikereka rĩa semi-final muthia wa kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kĩmera kĩa mbĩtĩka ici mwaka wa 2025 gĩtanyĩtwo gũtirihwo rĩrĩ timu ya Kenya Prisons magateng'erania na timu ya KCB, nao Players magacemania PCEA. KDF magakorwo na KPA, nao KPC marĩ na Gĩathĩ na DCI, mbĩtĩka ici ikiambĩrĩria gũthakwo kĩroko gĩa thaa 2. Thengio muno nĩ gũikarania na ithuĩ mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie rĩngĩ hĩndĩ ya Inoro thaa 3 thutha wa ithaa 1:17 tũgũkorwo na mũgeni Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji. Mwaria na njĩra ya moko etagwo Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.